Rĩrĩ wagi wa mawĩra ũgũmĩire andũ guothe bũrũri-inĩ, kamweneni ka mwĩhoko nĩ konekete kwĩyumĩria kũrĩ aikari a Kiambu kumana na thirikari kũiga kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 200 iria igũkorwo ikĩheanwo ta ngombo kũrĩ aikari. Akĩaria hĩndĩ ya gũthundũra kĩgĩna gĩkĩ, Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititũ augĩte arĩa megũkombithio mbeca ici marĩrĩhaga itarĩ baida o yothe, no ũrĩa gĩkundi gĩkũhota kũrĩha na ihenya noguo marĩongagĩrĩrwo mbeca makĩria kũmateithia gũkũra. Ndĩgũkorwo na interest, twaugaga gũtirĩ mũndũ ũrĩrĩhaga interest ona ndururu, nĩgetha ona andũ arĩa mareyambĩrĩria, anake arĩa anini kana atumia arĩa anini kana athuri, mũndũ eyambĩrĩria ndarĩkoragwo na wasiwasi wa atĩ mbeca nĩ igũciara. Oho nĩ augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩrĩongagĩrĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 100 o mwaka wa kĩgĩna nĩguo othe ũkwenda gũkomba ndakanage kĩgĩna. Na nĩ twa promise andũ a Kiambu atĩ oro mwaka o mwaka nĩ tũrĩgayaga mirioni 100 tũkongerera bandi-inĩ ĩno nĩgetha andũ a Kiambu mahote gũkorwo he handũ mũndũ angĩthiĩ atarĩ na title akomberwo 50,000 kana akomberwo 30,000, hatũre handũ harĩa akoragwo akĩenda gwĩka na anjĩrĩrie biacara arĩa mekwenda kwambĩrĩria biacara. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũguna mbeũ njĩthĩ, ikundi cia atumia na athuri o ũndũ ũmwe na andũ arĩa makoragwo na mawathe kaunti-inĩ ya Kiambu, gũkũ MCA makĩheo wĩra wa kũnyagia fomu cia kũhoya ngombo icio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.